nĩ ruo rwa mwana gũtindĩko makinya kũrĩa rĩ magakora nĩ kũhinge thibitarĩ dispensary ndagũtũmĩire kanyamũ kau makinya kũu rĩ matinahota gũkorwo makĩingĩra sawa rĩu rĩ tamenya mũthuri ũcio mũthuri ũcio aracũngĩrĩirwo gũkorwo nĩwe ũrateithirie mũtumia wake kũheo kana hamwe nginya hau niwe dispensary ikoragwo ĩkĩoperate 24 hours kana nĩ Kihara level 4 hospital level 4 wona tũtingĩkĩ discuss ĩngĩkĩhingwo atĩa kana nĩ ngĩti ĩrahingĩtwo nĩ soja maretana hau maretana matinateithĩka level 4 tũraria ũhoro wa Kihara level 4 hospital na thengia gũkorwo ũcio nĩ mũrarĩrire tũraria ũhoro wa gĩkĩro kĩa kĩ Kihara level 4 hospital ithe ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya kĩ-admit arũaru rĩu rĩ mũtumia ũcio araheirwo kana hau mena mũthuri wake ũrotwarithagia boda maracoka marahaica nduthi yao marainũka na ruo na gĩko kĩa mũtumia ũyũ gĩa kũgĩa mwana ka video kau ndĩragatumire gaka nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩrageria rĩu gwĩkĩrĩra mbica mũndũ wĩ hau atĩ ũrĩa mũtumia agĩa mwana kamba kũrorwo mbũi wa thambio ona mwana kũrengwo na kwamba kũrorwo nginya kana nĩ akinyanĩria ararengirwo na kanyũi hau Kihara level 4 hospital tũraria horo wa ira nĩ Tuesday tũraria horo wa Sunday ũtukũ bũrũri ũyũ nĩ mwega ti mwega bũrũri ũyũ by the way tũtithiĩte wega atumia aitũ tũrĩciarithagio nĩ athuri aitũ bararĩ tũtithiĩte wega ta bũrũri gũtirathiĩ wega ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tongoretio nĩ Eden nĩguo tũraria ũhoro wa kuga ũhoro wa zero atĩ deaths cia gũciarwo cia mũtumia na mwana wake mũtumia agathiĩ kiriniki ihinda rĩothe akegitĩra agacoka agatuĩka hĩndĩ ya kũrũmwo nĩ ruo rwake ndangĩona wa kũmũteithia nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrathiĩ marauga kũrahingĩtwo nĩkĩ rĩu hau nĩho itaramenya wega nĩho itarĩ ndĩrathererwo wega ndĩrageragia kwaria na gĩkungana nĩ ngũmũrũmĩrĩra ũmũthĩ nĩgetha tũmenye ũhoro ũcio ndakwĩra reke ngwĩre na ndĩrakwĩrĩra ũguo ũrona tarĩ itherũ twathiĩ ũguo tũthiĩte tũtirathiĩ wega na health ĩkoragwo devolved thirikari citũ cia matũra nĩ ihetwo mbeca onakorwo ti njiganu nĩ ihetwo mbeca cia gũkinyanĩria maũndũ macio ta imagine mũtumia ũcio ta imagine mũthuri ũcio harĩa arĩ rĩu thaa ici araigua atĩa na nĩ arengwo igoti na nĩ arauga nĩ Mũkenya na nĩ arauga ena atongoria nĩ arauga ena woman rep tareke ngwĩre ũndũ ũmwe nyokabi by the way mũthenya ũrĩa atukagĩa na hinya tũgĩe na hinya piũ mwega abunge na andũ arĩa tũthurĩte marĩũkaga tũkamoria ciũria nditũ mũno ta kũrĩa Munyahururu marĩũkaga tũkamoria ciũria nditũ mũno tondũ wa rĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ arengwo mbia 2.75% mbeca cia health nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ ndĩhe ciringi cia SHA ciringi 500 no ndathiĩ thibitarĩ ndingĩtungatĩrwo nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ ndaruta mbia cia barabara atĩ nĩndĩrarũgamio njoke hake mũndũ iyo mambo hiyo hapana hiyo tondũ rĩu Sheshe ni hakuhĩ nawe.